Yageithio. Yageithia mutumia wakwa njira ngenyete gwani wa Njirũ na twana twakwa tutatu wagenya na Gicuhi na Zoi na mami witu uria munjiari na mami uria unjiarire mutumia to neo tugitigitwo no muthee ni ahurukire na muthee uria unjiarire mutumia no wake hurukire othe ngamageithia na ngamera na aria tuciaranirwo nao na andu othe agwitu Makara na Kinyanya Huru na Laikipia kuria ndanaruta wira othe ngamera twi hamwe na bururi wa Kenya na Gikuyu giothe haria kiri turinge cia githomo tondu kwanja Mount Kenya itu no kinya tuhakikisha kwanja maundu ma githomo ni mathi na njira iria yagirire tondu Michael Njenga ni ndurite ruhonge-ini ru for some time almost miaka 10 kana 10 na kindu na ni njui ta gitaro giki gitu kia Mount Kenya he handu hakinyire tukiona ta githomo gitari na umahimu uria ukigagirire na tugikorwo ni turarugwo ni andu angi kuma miene ingi na riu twathie kurira tukaugaga ati ni maheo maira mwena na ithu twetio maratathi gutire na mundu witu ina maratathi anyita ironi ha bunge kinya finance bill yoka adoito mundu arageria kwirwo angi maugire ona matiathome ati matiamenyaga mapapai ni mekurihio igoti nacio ni atongoria ria tuthurite reke tutuike serious kidogo tumenye ati githomo nikio kindu kire kigananagia mundu wothe Mandela ni augire uguo the equalizer of anything ni githomo tona mundu ria umite haria Kibaki kitiga arithagia tiga thomi ndangiatwikire president wa bururi wake na muthuri ucio ari mugi muno na economy na agicenjia bururi uyu ona ari othe magereire hau ni githomo kimakinyi githomo ni kindu gitekwenda kioyo na itheru orona hanini ni gikuhingurirwo muthenya wa muthe na ni githingithetio githomo giki na muno ona nginya mene ino itu ya Mount Kenya yakorwo githingithetio muno kumanagia na unyihu wa irathi wagi wa mabuku gucererwo kwa mbeca iria thirikari yagiriire gukorwo igitumira mathukuru mwaka ucio muthiru ni tuonire mundu gwitwo PS Belio Kipsang akiuga ni mekorwo makite irathi makiria ma 11 na igathatũ 16 riu haha niho turi gutire irathi umuthi augire woi amwe mathie PE acio ange makaingira guthoma haya tuingire cigie mabuku maria manyagitio bururi mugima ni milioni 9.9 exactly mathukuru ma bururi mugima namo mabuku maya aciari marauga umuthi makerwo gura iriri rucio gura iriri kuhana atia sector ino ngwambia nondu ona ndi uteme wega uri uhana twambirire na irathi Njenga ni ngwenda nyambe onjire athikiriria na erori a Inooro TV umuthi bururi tu wa Gikuyu twambe turore niki haha turi tha ici Njenga mwaka wa 2019 kinya 2022 ria thirikari ino yoire kirathi kia grade 7 grade 8 na grade 9 etagwo junior secondary school ndiari ikorwo thini wa cukuru cia primary yari ikorwo thini wa cukuru cia secondary na ndio ngirora minister wari ho wetagwo Magoha nikite mikakati mingi muno ya kuhakikisha ati ciana iria ciuma cieka kigeranio kia KPSEA ya class 6 na nikirekereirio mitandao-ini umuthi andu merorere na tiria irekagiriria ati tukakua mwana bigiga ni agia tukinaga hoi ni augire ni gwikiritwo mikakati mingi muno macukuru ma secondary tondu junior secondary school ndihudira githungu yali ituike domiciled in secondary schools not in primary schools edito primary schools etwaro secondary ndio magathie junior secondary school me secondary na magathie senior secondary school me secondary na gugiakwo kinya irathi ma secondary no thirikari ya Kenya Kwanza yaingira gwituika mutaratara ucio ari ho ndwekeirwo public participation na nindirikanaga Njenga ni mwene hindi yo ndari minister wa githomo county ya Nyandarua gugithondekwo nyamũ yetagwo Presidential Working Party on Education Reforms na yatongoragio ni Professor Raphael Munuva uria wari vice chancellor wa Moi University na tugika public participation aciari o eni makiuga twana tutu ni tunini muno gatingiuma grade 6 gathie secondary na ringi getwo na guku Githumo karia kangigetwo Mombatha karia kangigetwo naku akiuga ni tunini muno ndirikanaga Professor Kiama we urari vice chancellor wa University of Nairobi ni wokire gwitu Nyandarua na agithie Nyahururu na agithi kuria kungi ni magairwo macigo gwituika ciana ici cikare primary area irari rikumania na hau ri niho thirikari ninge yacenjirie mutaratara ninge o rimwe
wothe riu ningi tutongoretio ni minister okawe gwitwo macoku gwituika riu ri to ciana cia tuika cikare primary ri fine primary ni kwega to ciguthie kinya grade 8 no grade 9 ri hatire na kirathi tondu ciana iragikinyaga grade 8 nigetha riu tene ndui turaki ciana irakinyaga 8 igathi form 1 na nikio rona mwaka uyu gutire na form 1 gwituika riu ri ciana ici to riu ni cia kinya grade 8 ri na grade 9 ciguthie o primary yo ri nigi kirathi extra ki hatoni credit kana kirathi kimwe extra arimu nao ri no kinya marutwo secondary macokio na guku nayo igotire kiuga aca tondu ria turinitwo guthomithia secondary uguo gwituika atiri thirikari yake kirathi kingi extra primary school no igwa ni mwaka primary no igwa ni mwaka uriku ni 2022 mweri wa 10 uguo financial year besha iria ciekirirwo ni financial year 2023 2024 no financial year imwe tu no haria tweharireirie miaka iyo itano no haha riu tucenjie mwaka umwe tukorwo twakite irathi 16,000 budget iyo ri niyo riu ni kuihinya na ndararuta ira nathi ni kuihinya budget hario hinya nigetha cikeiganire wambe wake ki irathiria haya teacher service commission nayo ri tongoretio ni madam gwitwo Nancy Macharia ri nayo niuga ni irenda kwandika arimu nigetha magathomithie ku tondu aria secondary ri metereire aria mwoke secondary mamoe no riu matingiuma macoke junior secondary riu ni maikare haha ni kwandikwo arimu 46 na ngane maraniriirwo angi 20,000 riu matuike 1,000 almost mandikitwo anga 40,000 no kurendekana arimu 100 ria 40 uguo turiona shortage bado uguo no kinya twitikiria atiriri handu haha Michael Njenga na nikio ndauga ngwari uhoro wa ma tondu ndiraugire mwako he maundu matatu nguga kwari uhoro wa ma na kihoto gwitikia Ngai hari maundu mothe na kurora mucii uria na family yakwa to ni o Ngai ahe riu tugi atiriri Michael Njenga kwina nima irathi tinjiganu na no irakwo no kinya twitikiria atiriri mugaruruko ucio wekikire o rimweri iyo rimwe no kinya ni ugutu affect no ndirahoya ngacokia ngatho tondu ndiramenya irathi ni ciakangitwo no tinjiganu ciothe I think marauga around 90% or 80 something percent ndio makiuga makite ngira irathi niguo kuringana na mutandao 11 haya ni twariki uhoro wa irathi na ni toino turahe thirikari atiriri irathi to ni kirathi kimwe gitigarite na nikio kirendo giakwo thiini wa primary private school ni igeretie to ni ndwiri me ukihota gucharge arimu aciari besha na mageka atia na magaka no cia thirikari no amenya no kinya ango besha itina igana ciikwo appropriation ingi nigetha ciongongererwo ugo ndiramenya ni teething problem no ni njui ni kuhonio to no muhaka ni undu uragarurirwo o rimwe ndagika ya mwisho 2022 mweri wa 10 thirikari ya Kenya kwanza yaingira tondu yari na ikire tondu gutiekitwo public participation no aciari neo ene maugire ciana itigathi secondary tunini muno makirega na gutiri undu ngikimeka wakeri njuki uhoro wa mabuku Michael Njenga umuthi uyu ungiandika ibuku we ona we expert na communication na ni ju expert na communication uri tware cukuru ritingithomwo tondu ritihitukitio ni ruhonge rwa githomo rwitagwo Kenya Institute of Curriculum Development itagwo KICD nino yetagwo KICD hagara na director wayo na ni murata wako itagwo Professor Uchin Njenga mafuku makinyirirwo ati ni meguthondekwo curriculum ino ningi no igwa ni ambia ningi gucenjia na gwenda kwira kwa jaciari ndimere na twanathoma maundu mau imafuku ni mathiaga revised edition ona head mwathomaga ifuku ria Njogorobe mukaigwa first edition second edition third edition ni mathiaga makihutagio guo no ndu ria wiho ni atiriri KICD ri ni approve mafuku ya approve mafuku ri gwituika riu content ino ogwo rona tugicenjia irathi tondu yumethie haria ningi acoka haria ri ukigituika kwi adjustment ingi cigwiko haya gwicoka gukigia mikorenge o mikorenge ya publishing industry ndo hadu gutire hadu hatale gutire ako ibuku riria approved ni KICD agathia ageka photocopy nako agekira maundu mangi mari arenda gwika akariga haria street ini akera muciari ria thirikari ya KICD ri ni ria approve to ri bookshop ni ciringi 300 no riria kwa ningukwenderia na ngiri na ciringi ke igana rimwe magi confuse kurage maka confuse ya ciari na nikio marobire kuhurwo andu acio the thirikari irambia distribution ya the correct textbook ne rauga tutigwitikiria textbook cithie gwithandi pa to meguthie kuneana material ire itagirire Njenga twari nawe haha CBC wenge ndikari mwaka uri kugakora
ifukuria kana ka grade ya gas 5 kana 6 rina tufisha kinya tungitwa hura thoni ona ukarigwo no athondekire ifukuri no riu ri kwina mitaratara mikakati ya kuhakikisha atiriri ifukuri correct ria KICD rikoragwo na muhuri wa KICD na rikendikwo approved by KICD nirio rirakinya bookshop-ini kuri aria marenda kugura ngone ya private public to ni wira wa thirikari ku distribute mafukuri ma distributed 9.9 million books no kaigwa atiriri mafuku mau matiraigana niki Njenga twi haha umuthi na nikio turaugire na ndiraragia muthenya ungi na munene wa KICD hena thina kinya wa githomo na nikio urona ni ndiracokeria CBC ngatho muno tondu eno era ukire guthondeka yes twina mathina tha ici no ni njui no tugutobora tondu Njenga ago he kindu gitangithomithio cukuru ni kindu gitagwo patriotism patriotism Njenga twathiaga atiri ni nae tugithoma na andu aria kuru kidogo ri nitwa we waira gukura ibuku ria geography ni ngagura ria mathabu uri ungi ukagura ria githungu tukarikia tugashia oko we Njenga oya riri na ngone mwana kio nake ni oya riri na ni njoya riri ningi to umuthi ri Njenga ri kinyona hawo riri ingikuhoya laptop ino yaku njikio ndungihe tondu tu self ni ciakwa ni hakwa and that is patriotism kinyeria utangithomithio ni mundu riu gakora atiriri resources ici ri tuga ati ni ifuku kana ni mafuku mere makiga ifuku rimwe rikigayanwo ni ciana igire ati minimum ri gutiri mundu uretikira o mwana ri arenda akorwo na riake uguo na ria geography ria physics ria mathabu ria githungu rokaga kaihura kiroko githie kahana tare nona jeshi urithia kambe kurwa akuanetie mbegega no mafuku mau mothe muthenya umwe ndu guthoma mothe ona ringi muthenya ucio guthoma mafuku meri ringi ria mathabu na githungu no mau mangi ni akuire no tondu twina culture yo kinya ithui Africans to tuthire tukioa culture ya muthungu kila kitu tukihe ni nie ni dina riakwa na ritingi uru mundu ungi no korwo no twirwo tucieri ona no koma kumaria mehori maybe they are enough tondu riri tugucoka tuthie tugikirikia mwaka o ringi tukiingira miaka ingi iri tondu ni CBC grade 9 ni hindi curriculum yao ihori ukuona tondu hindi rambiriirie ri kiratwagura kieru ri he andu igua na ikira kuhiha hinya kana mubuto ugatwarira food na haha ni ranyitwo muno regaregeria haria ndiranora tumatumura riu gukora tugithi miaka iri ri he kaundu karenda gacenjio tondu riu mwarimu no ara implement akona kaundu gaka katiagirwo ni gukorwo ithomithio grade 9 no acokio grade 8 kana gathie mbere tugwikate mwarimu sorry ni gukurenga tondu twathie twakora mabuku maria maranjia guka kureho niguo na twanjia gukorwo tukiga ciana citu ci unstable he handu tugatuva githomo-ini giki yes jugi atiriri Njenga CBC ri one it is one of the best curriculum globally and in the world tondu it is irageria ku expose potential ya o mwana but Njenga nyamwino ni hindi turamiambiriirie na otogo ndauga ri they are teething problems nima na no kinya turore tutikahingisha mwana ningi tondu future ya mwana ri ni very important no maundu maria meho Njenga ri ona tungikatia some of these teething problems will be there I also blame na no juge tutiagirwo ningi ni guikara ati tugi atiri tuguikara hau no kinya tutindike thirikari ago ni mafuku distribution ni neredwo ratio ya 1:1 I'm a mathematics teacher ratio of 1:1 means o mwana akorwo na ifuku ria kiria subject reke financial yeno ihori budget ire ingi tushikati nigetha tuhakikishe mwana ni ona 1:1 to mwana ndagathoma grade 9 maita meri ni rita rimwe na to mwaka ome guthoma grade 9 next year ndakire grade 10 na ndire primary e secondary ndwingire kuria secondary ani high school agorwo ni irathire reke tushirikie nigetha mwana uyu nake ri ahote kurorwo however challenge iria twina cio thini wa CBC no kinya tuciitikire ciikuo na no kinya tupambane nacio ta stakeholders na ndiracokia ngatho he muthenya turari stakeholders conference ha KICD kurari andu othe aciari NGOs unioni twetitu ithuothe nigetha tuge ni maundu mariku tungienda kuona makiimprove na turatwaririe muno kinya hakuhi tha thita cio tuku kinya teacher service commission yari ona niyo yaugire arimu teiganu kwina arimu 800 turenda arimu 100 ria 40 acio ni arimu kwandika arimu 60 it's not a walk in the park Njenga no ni budget ngima igufocwo yutukio ni bunge nigetha arimu acio mandikwo kiugo kia mwico kuri na muno makiria andu megwetwo aciari gwenda kwira aciari ndimurorete na maitho twiyumiririe
kwiragwo Roma ndiakirwo na muthenya umwe kwina mathina maingi muno bururi uyu na mangi na no kinya mothe marinyitithanio tondu ringi ri twakiuga tuoe mbeca ciothe ningi tutware githomo ri thibitari nacio ni ciaga dawa o ciana ici citu ri no cio cikurwara na we muciari urware ni uguthi gwetha dawa tuka ningi tuoe ciothe ri kwi mbeca irendekana cia ku import maguta nigetha tuhote guthie kwi mbeca irendekana cia security nigetha bururi ukorwo wina ugitiri ni Kenya na gwenda kwira aciari ndimarorete na maitho thini wa Africa. It is the only country allocataga 30% of its recurrent expenditure hari githomo utiri bururi ungitocio ona ndathire ndirare Burundi mweno muthenya ungi bururi town ino ya gwitwo Bujumbura ugithie kinya na fara urakora ciana ci kinya ngiuria muthuri tware nake kai ciana ici itathoma akinjira guku titakwanyu ona tumakaga muno tuigwa ti kwanyu githomo ni gia tuhu guku tari mbeca mwana ndagithoma ukaigwa mabũrũri maria mangiri ni gu strain mara strain Kenya we are far much ahead. CBC ni mugithi ukurite ma ndukurugama no tugikinya muico ni tukaenjoy maguta na matunda ma CBC. Otherwise na ndimucokeria ngatho na mwaka mweru tunyitirire sector ino ya githomo to ndamwira muciari ndukareke tutokwina challenges cukuru wae utwara mwana cukuru twara mwana cukuru reke tugiane nake riu ithu tuhana ta arutani twiku tugianage nake ingi ni kirathi gitina igana tumenye no mambe meterere haha kaira twikite ona ibuku ritina igana tumere no tucie na njenga no ri ungi angoniria jogorofia angoniria kiria kingi angoni kanyamu kau kangi gatano oneka tucie o tugithiaga na mbere ereragira ruko-ini kakuigana asanti gatho nyingi muno acokia gatho muno ni mwarimu Ndung'u wa Ngenye na asanti ni tucokagia gatho riria twagwita no gete mbuthi ngoragwo na cio cia githomo to ni kuo ngituri ku ni kuo turite na tugukinyiria hau ni gatho nyingi muno inyuothe mwaka o mugitwandikira ho-ini wa umuthi asanti sana mutauri witu na njira ya ciiko ni Tracy Wairimu akamwira good night so mahaha ni ngumutiga na mundu gwitwo Ng'ang'a wa Njoroge na Uthunduri murarie thayo tucemanie rucio rucine twina muthuriti Professor Kagwanja twina mundu gwitwo Charles Munyui tukiaririria tuciegie ukuria na utongoria wa bururi uyu murarie thayo. Wow, wonderful. Happy